Yes, wemwega mwiroreri wa Murori TV, Kururia TV na gunyitugani orege muthenya wa umuthi ndo gutika kunyitanira na ithuĩ na ngwire atiriri agikorwo ni rita rĩa kuria mbere gukorwo kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi ngurie na gitio kinene muno witikire gu subscribe channel no yito na oho witikire gukorwo ukihutia notification bell nigetha rĩrĩa tũkũrehera rugano rwa bata na rugano rwa gutuma uthome maundu merĩ kana matatu wakorwo rwa mbere kwigwatira ndu cio nigukuria na gitio channel ino tito turi iki ni yakwa nie na wewe mwiroreri wakwa ndu cio itikira ukorwo gi subscribe nigetha tuike gutwarana thabarĩ imwe na turamura kana muthenya wa umuthi ndina mugeni haha na ne tuko tukimugeithia ne akwo gitugeithia tuko tutwige kumumenya tumenya atiriri ni mutumia kana ni muiretu kana no na oho tuigwa rugano rwake na ngure ati rugano rwa umuthi ni mundu ugereire maundu maritu na maundu maingi muno mena ruo ni ngwenda tutwike kumuhe kiande giake nigetha twike kwiiturura tukira na kira njira atiriri rĩrĩa iturura ni araigwa githina mbere akihiraga ndu cio nawe ri muhe kiande giakwe twike wa kumuthikiriria no twike wa kumencourage hau comment section ini mwandikire kaundu ni juneri toka hau guthoma urio mwandikire ndu cio kegunyito gani. Yes my friend. Yes, how are you? I'm fine, thank you. Wewe witagwo atia? Witagwo Monica Wabui Agacie. Monica Wabui Agacie. Yes. Monica Wabui Agacie uciarirwo ku? Ciarirwo mwena wa Gatundu South andu hetagwo Kiamuria. Gatundu South Kiamuria. Yeah. Riu ri ojira Monica? Yeah. Monica muthenya umuthi ri kwanyu ciritwo nyika? Asa ndaisi ndi wa kere na ndina sister mukuru na ndina brother unyumite thutha na ni turi kahinga ndakairetu. Na wina aciari aku? Ndina aciari akwa no ndina mam ndaisi my dad ni apasire. Okay, nitukigwa rugano rau. Riu ri Monica ri he rugano rau tumitwe ukorwo gitucaria. Yes. Niguo rugano rau turenda mwiroreri atuike wa kurumenya no ikano kiambiriri na haria ugiciarirwo na haria ugithomete kuria ugithomete na uria ugikurite ni atuike gukinya rugano-ini. Ni sawa. Ni njiarirwo Gatundu South andu oguo ndagweta hetagwo Kiamuria. Kurererwo ndereirwo kuu na guthomera thomeirio kuu kuma primary but secondary ndathire a bit distance kuma gwitu na ndereirwo hau Kiamuria na guthomera no hau na whatever happened happened ku Kiamuria. Ni maundu mariku mama happened? Okay, in 1996 ni kwa happenire nyumba itu ni yaheire. We had an accident na gikorwo the victim. Yari accident ya muthemba uriku? Yari ni nyumba yaheire tondu hindi yo kwari ngufia cietagwo Godfather na my dad ni aciendete muno. So nimenya niki giatuma ithambio na beturu ndo ni ndonaga agithambio na beturu na on a Saturday ni ndigua wega hindi yo nie so ndahetwo dawa na ngakoma mbere ya aria angi. Niku kwari na thina? Ndari na malaria. So after supper my mama akiona to matikuria thaa icio ri na njiko ni kuhora yahoraga ri oire njiko akiingira nayo sitting room nigetha irio cikare hau itikahore nginya ihinda ria gukiria ria kinya. Now my dad agithambia ngufia ri ndimenyaga kana but I'm sure ni beturu yo yarugire njiko iyo. So it ended up gukosi mwaki nyumba. Otondu baba nyo thambagiria ri o hau hakuhi na riko? Athambagiria sitting nake mam ni ngira na njiko nyumba. So akibrush uguo tondu abrashaga na kabrush iri gwiciria beturu yarugire njiko nyumba igiakana. Oi. Yeah. Toni haria dad athambagiria ngufia ri ndakomete thutha wake giti-ini. So hindi ya nyumba yakanire ri oni mahotire kuruga njothe. No ni ndambire ngirigania tondu ona gwiciria meciria-ini mao matiaririkanaga atiriri ni ngukomete. So mauma njari niguo mambirie kurania ndiha na dad akiririkana ngukomete thutha wake na agiuka na akiingira. Riu ni haria ndeiguirire ri ndokirire ni urugari tondu nyumba ni yakanire na gukigia na urugari muingi. So ni haria ndokirire ri ngikorwo ndi totally confused tondu ndokirire ndakomete na mwena wa left niguo wari iguru. So niguo wakanite mwaki muno. Riu ni ndokira ndekorire njakanite. So ngikorwo ndi totally confused tondu ndi munini ri like reasoning yakwa ikuangi ati ni nginyaniru uguo.
Dad nĩ atwĩrĩte twana tũrĩa tũhenanagia tuthiaga kwa ngoma tukahĩa nĩ mwaki. Kai nĩ agĩũka na ihenya ũyũ ngoma ĩ. So niĩ rĩu harĩa ndokĩrĩire rĩ, na niĩ ona dad to nĩ atũ-disciplinaga mũno, nĩ atũtandĩkaga. So niĩ nĩ ndamũhenagia, ona angĩanjũririe kana nĩ ndeka ũndũ, ndamwĩraga aca ti niĩ. Ona angĩangorire ngĩka ũndũ hau, ndamwĩraga ti niĩ dad. So me I ended up thinking, no korwo nĩ nguire na ndagĩthiĩ kwa ngoma. So in the process of thinking, nĩguo ndonire dad aingĩra. Na ngaru hau niho ndonire it's reality, nĩ kũhĩa kũrahĩa. Rĩu dad yoka arĩ nĩ andutire, nĩ anjoire na bado anjoire ndĩrĩ ona mwaki. For those people arĩa mamenyire gwitũ kwahĩa rĩ, they know what I'm talking about. It was bad. So ndauma hau njarĩ, nja itũ yaitĩtwo mahiga nĩ gũkorogwo yakorogagwo. Ndimenyaga ũrĩa hathiangire tondũ nĩ ndagũire, na ndagwa rĩ ndambire ngĩkora ihiga, nona haha ũguo, haha ndambire ngĩkora ihiga nĩrĩo rĩathecire. Na ũndũ ũngĩ rĩu ndirikanaga mũtumia wahikĩtio nĩ brother ya dad rĩ, mũiru wa mami mũnini, nĩwe wanjoire akĩnjikia gabuba kaiyũrĩte maĩ. Hau rĩ niho ndambire ngĩhorera, and I lost consciousness. Tondũ the next minute ndaiguire twĩ Gatũndũ district. Though that day nĩ twakomire ũguo, ona ndahĩa, koguo ndatwarirwo the following day. Abotige wa lose conscious yaku rĩ, ndotoro thibitarĩ? Mama kũringana ũrĩa mama anjĩraga rĩ, matiathire immediately. Tondũ harĩa rĩu hatũmire mathiĩ rĩ, mũndũ ũkũgĩa burns, no ũngĩgĩa burns handũ hanini ũguo rĩ, nĩ haimbaga maĩ. So ndiaimbire immediately. So after hours nĩguo mwĩrĩ wakwa wothe waimbire. Tondũ harĩa ndahĩte mũno rĩ, ndahĩire mũgongo mũno, mũgongo ndagire 3rd degree burns. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na tũcuti twagũragwo twa ciana, twahanaga twa jeshi. Na nĩ gakoragwo na gatai ka elastic. So ndekĩra kau rĩ nĩko ndekĩrĩte, elastic ĩyo yanyita mwaki rĩ, ndahĩire nginya kĩongo. So nginya kĩongo gĩakwa nĩ kĩaimbire. Mama anjĩraga they had no hope because ngĩkinya Gatũndũ, kĩongo gĩakwa kĩiganaga karai karĩa kanini. Kĩimbĩte? Yeah. Tondũ ndathi Gatũndũ, nĩ maregire kũnjoya. They gave me first aid. Makĩra mama matingĩhotana na kesi ta ĩyo. So waka end up mendaga kũmũtũma Kijabe mission. Na tondũ mama obviously nĩ amenyaga no nginya ingĩkoma rĩ, agĩ-plead nao akĩmera Manume thibitarĩ at least ĩ hakuhĩ, ũndũ arĩhotaga kũ-commute kuma mũciĩ nginya rĩu thibitarĩ-inĩ ĩyo. Hau niho rĩu ndatũmirwo Kenyatta. Nao ndathi Kenyatta rĩ, tutakinyĩte Kenyatta rĩ, nĩ njĩmũrarĩ nĩ enda kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũcoke thutha hanini harĩa baba wanyu agĩka atĩ ngobia. Tumenye kaĩ baba wanyu arĩ na maguta maingĩ mũno kana marĩ maguta manini? Ndĩarĩ nyingĩ tondũ nĩ ambaga gũthambio na maĩ from now what ũrĩa mama anjĩraga. So that was the finishing thing ya kũrĩkia na gabetũrũ kanini. Ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga. So it was not much, but betũrũ ĩgũcamania na mwaki rĩ, obviously no nginya hangĩũka ũndũ. Nyũmba yanyu yarĩ mũthemba ũrĩkũ? Yatukanĩte mbaũ na mabati. Koguo nĩ anyita mwaki nĩ ahĩa yothe? Ndĩahĩire yothe biũ, nĩ mahotire kũhonokia kũmwe. Okay. Haya nĩ watwarwo Kenyatta? Rĩu ndathi Kenyatta rĩ, mama akinya kũu rĩ, nĩ erirwo ndangĩhota gũkoma naniĩ. Tondũ the moment wakinya 9 years rĩ, ndũ mũciari ndangĩikara nawe. So ndatigirwo kũu. As young as I was, ndatigirwo Kenyatta ndĩika. Now the first 3 months, ũndũ ũrĩa ndirikanaga wa kũu rĩ, mĩeri ya mbere ingiuga like it was total confusion, but it was painful. So the first 3 months, ndingĩheana rũgano rwa mĩeri ĩyo 3, nginya harĩa rĩu ndambĩrĩirie kwĩigua na walk around like atĩ nĩ ndakinya nĩ nguma gĩtanda. Nĩ thutha wa mĩeri 3. Burns ciaku cihũrĩte mwĩrĩ wothe? Okay, ngĩthiĩ initially rĩ, ndiahĩte mwĩrĩ wothe. No kũringana na ũrĩa ndahĩte mũgongo rĩ, he kĩndũ gĩtagwo grafting.
nĩ ndambĩrĩirie gwĩkwo grafting. Grafting ũrutagwo nyama harĩa hatahĩte, ũgekĩrwo harĩa hahĩte mũno, so that ũhone haraka. So ndarutagwo nyama nginya gũkũ ciero-inĩ, cigekĩrwo mũgongo, to mũgongo nĩguo ndagĩire 3rd degree burns, na guoko gũkũ kwa left, na kũgũrũ kwa left. So ona gũkorwo ndĩna scars rĩ, nyingĩ nĩ cia kũhĩa, na rĩu kũrĩa gwatigarĩte gũtarĩ kũhĩu rĩ, no nginya kũngĩarutirwo nyama nĩgetha kũrĩa kũhĩu kũhone. So like almost all my body, karibu mwili yangu yote iko na scars. So those 3 months nĩ ndekagwo grafting ĩyo, na rĩu after 3 months rĩu nĩ ndambĩrĩirie kuona rĩu at least nimekuwa mimi naelewa what is happening. Now after 3 months nĩ ndambĩrĩirie ku move around Kenyatta, tondũ he mandagĩtarĩ maumaga nja wa Kenya marĩ athũngũ, nĩ mokaga kũrora ciana, na rĩu nĩ mokaga magatũmobilize, at least magatuonia ti wega gũikara wĩ idle. So me I started moving. Moka rĩ nĩ mambĩrĩirie kũnyonagia, tondũ ndarĩ o mũnini rĩ, ngathi itanda-inĩ cia arĩa maremetwo mũno, ngambĩrĩria rĩngĩ kũmahe onakorwo nĩ juices. So me after 3 months I was moving, but I was always covered. Kana cũcũ gitũ rĩ, cũcũ he hĩndĩ okire kũnyona, cũcũ ũrĩa nduĩtwo, cũcũ ndamenyaga, tondũ ndohagwo kuma mũtwe nginya kũgũrũ na bandages. So na mami tũrĩa twa Egypt tũmũndũ tũrĩa tuagwo na kĩrĩa. So tũmerũra before ugĩte ũrĩa ũhana wambire gũtheka, rĩu wambire kũhũra smile nginya ndageria kũimanjiria atĩrĩrĩ, because yaani ana mũkũri no ohetwo kĩremba mwĩrĩ wothe. Ngenagĩra thikũ ici nĩ ngenagĩra Ngai ngiuga ũguo, tondũ na ici nĩ menyaga harĩa ndutire. Because ono ngĩanyonire hĩndĩ ĩyo wĩrwo nĩ ngũ-survive, hata mimi mwenyewe ilifika mahali ndetereire gĩkuũ. Because after those 3 months setup ya Kenyatta rĩ yakoragwo na itanda 3 na macoka magekĩra cia, and then the same setup on the other side. So niĩ ndathi ndaheirwo gĩtanda gĩa gatagatĩ, so I had mũndũ right na left. Na the funny thing is andũ aingĩ mokaga on my right na on my left na magathiĩ. No mathiĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga kĩrĩa gĩatũma mathiĩ. Harĩa ndamenyeire kũrĩa mathiaga rĩ, he kairĩtu gokire gagĩkĩambi gwĩtwo Wambui, na tona ndetagwo Wambui rĩ, ngĩona ũndũ ũcio nĩ mwega tũtuĩke arata, so we became friends, twarĩ age mates. Kairĩtu kau gagĩũka rĩ, kahĩte o ndatu na guoko kũmwe na some patches magũrũ-inĩ. So goka rĩ kaheirwo gĩtanda hau next. Kairĩtu kau gaikarire 3 weeks, na ona wiki cia mbere goka kahotetwo, rĩu niĩ ndathiaga gĩtanda-inĩ gĩako tũkarangia. Now the 3rd week mũthenya ũmwe ndathire during the day, na ngĩona gatirari ũrĩa karagia. So nĩ kahotirwo, na ndona gatirari rĩ niĩ ndacokire gĩtanda-inĩ gĩakwa na ngĩkoma. So the following morning rĩu nĩ ndambĩtie nginya gwĩtwara kahinda, to mbere ĩyo rĩ ndekĩrĩtwo catheters. Those 3 months nĩ kwanakana catheters. Mũciĩ rĩu ngĩthiĩ kahinda rĩ, Kenyatta wambaga gũkinya bafu utakinyĩte kĩrĩa toilets, ndakorire kairĩtu kau gakometio hau thĩ. Now ni hakiri ciakwa cianjĩrire atĩrĩrĩ, gokĩrire ngagĩthi kahinda rĩ gaciraindi kagwa. But nĩ ndathire na ngĩthi kahinda, no ngĩcoka rĩ ngarigwo atĩrĩrĩ aregete kwehera nĩkĩ. So ngĩgeria gũkarĩria, rĩu nĩguo ndarealize kairĩtu kau nĩ kũndora kandorete na gatiabucagia. So ũndũ ũcio nĩ wangire mũno. He sister etagwo Sister Miriti, niwe wokire, athire gĩtanda-inĩ gĩakwa akĩnjaga akĩrwo thire kahinda, rĩu niwe wokire kũngira na kũu, tondũ nĩ aririkanire kairĩtu kau karĩ hau, na gwokire mũndũ ũtukũ na gũtiarĩ itanda extra, na kairĩtu nĩ gapacire. So they ended up gũkaiga hau before andũ a morgue mokĩte gũkagĩra. Rĩu hau niho ndagĩire experience ngĩmenya andũ acio magĩraga andũ arĩa makua. Arĩkũ? Acio a morgue, tondũ nĩ ndamonaga kũu makĩ-walk around. Hakiri-inĩ ciakwa rĩu niĩ ndeciragia no anga mandagĩtarĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ gũ transfer ward, but that is the moment I realized
andu ni gukua makuaga. So I gained fear tondu ndaroraga ngona andu acio moka hau ri matihotetwo uria hotetwo but mundu nioka aikara 2 days na ni athie ni ngigia guoya like ndaikaraga ndi prepared ni me naenda next tondirikana muthenya ucio mam kairitu kau gakua ri mam he kundu mathia magacenjeria iratu Kenyatta ndungĩingĩria na iratu iria ugukite nacio so mathaa ma lunch time ri that day ri mam ni okire kunyona na ndio no amwirire kairitu kau ni gapacire mam ali faint tondu aririkanire akiona atiriri ni hite gukira kairitu kau na ni gakua so that thing igikorwo ifia kuri nie na nginya kwi my family tondu after that ni ingionire andu acio mochari ni kwa najifunikia ndio tondu na atari ni magira ndaigirirwo ni guoya ngigia na guoya piu like I was ready next ni mimi so after hiyo ni labiririe kugia ndagitari muno tondu like nilipata hiyo uoga hata kufunguriwa bandages ngigia guoya so ukihorwa bandage ri ungikorwo ni urarira ri mundu ni uraga thakame muno riu hakinyire handu nginya ngiaga thakame ikakua ndambiriirie gwikagirwo thakame so nindekirirwo thakame maita maigana ona na grafting hiyo ndirakwira ndathire maita una tangiririkana ni maigana taturite theater so after the 6th month nili make a bit of progress na ngiambiriria kuhona by mwezi wa 9 nikiwa ndaingirire Kenyatta around January na ndaririsirwo mweri wa 10 so I stayed for 9 months the 9th month ni ndaheirwo rutha to bureau iria accumulate sana na to ndaheo rutha ri ndiaheirwo rutha ni kuhona I was still nilikuwa bado na vidonda nao ndainuka ri na kwira ndonire thi cenjetie niki tondu uria ndainukire hana ri ti uria andu manjui ndainukire bado ndi covered na bandages so ndakinya mucii ri andu othe mambire kumaka like mtu anakuona akona katariwe hindi no hetwo ni uraria kwaria ndaragia but not much tondu ngurie thibitari Kenyatta ri riria thite gucera kuu to ni gitwaraga andu angitwikaga interview haha ri nuthi wakora kuri tatwana twahonire tutirirecaga ni twajitie guthaka we no koretwo na experience te gugithaka kuu ndiathakaga yani hata mwezi wa 9 ironda ciakwa itiahonete tondu ona ngiheo rutha rwa kuinuka ri ndiari muhonu ndainukire na bandages tondu Kenyatta ikara miigana mieri kenda yeah ndani ne mieri kenda ngiinuka ri ndainukire ndiri muhe na bandages ndatwaragwo dispensary handu hetagwo Kigumo niho ndathia kudresserwo riu ndainuka ri maundu maingi muno ni macenjirie tondu ni gwekirwo harambe na ngirihirwo bill no ndainuka mucii ri family wise maundu maingi ni macenjirie nginya the situation almost iki break up mucii witu tondu ndathie ri nona Kenyatta twatura on a strict diet na ngiririswo ri ni merirwo lazima nikwe on a strict diet no ndainuka ri some people makiambiriria kuonia dad like my mom anani favor na makonia dad ati taru atumia magiokiria kanitha kurora mam ri tondu mam ari wa CWA a Catholic andu magiokire kurora mam he andu monithagia dad mama tigirwo mbeca nyingi muno so my dad even started withdrawing support iria heaga health wise now ndainuka ri
hadi nikapona no ndahire ndi class 1 ngithi class 2 ni class 2 ndiathomire but ndainuka ni ndekire kigeranio na ngihituka gia guthi class 3 so ndacoka ndacokire thukuru January. Now hau niho ndonire maundu magaruruka. Maundu magaruruka niki? To ndathi thukuru nginya ciana ni ciarega gwikarania nani. Hindi urathi thukuru uri na bandage? Yeah. Sam kidogo tu nilikuwa nimebakisha kidogo. But ciana ni cianjuragira. So ni ndarega nginya guthie thukuru. Tondu ona ndathie thukuru ri ndaturaga ndiraga. Ndu stigmatization ya ciana. Ni undu wa gwitwo maritwa. Ukaigwa mundu agwita kiundu like mimi kwangu like the term kiritu kihiu mutwe. That was iyo yari nomo. Tu ndambiririe bullying yambiririe ndaingira class 3 na ndirikanaga nginya ngiwish na ari korwo tu mwarimu no ahe giti giakwa ndigikari twaheagwo desk mugaikara muri eri ndakoragwo ra twaheo desk nake ndarenda wikarania nginya ni araruta kuguru kumwenja wa desk unaona. Now that was class 3 ni ndathomire na ngirikia class 8 with the same situation. Afu ndirikana kwanza day primary he mwarimu the class teacher nikiwa class 5 I was so much bullied na igiathire kura mwarimu ucio do you imagine one day ajirire ndina mucene umurete how you've been bullied? Yeah. Ajirire ndina mucene so I ended up kunyamaza. Hata mtu akinibully sikuwa naambia mtu hata mom like ilifika to a point igikoro inomo tondu ndaigira class 5 au niho bullying yatwikire too much. Riu he class teacher ucio ri ndathiaga mwira like igikinya handu akijira ndina mucene so I ended up kunyamaza. Nikamaliza hiyo na nikafanya class 8 na ngigia 266 marks. But sasa venye nilipata hiyo 266 marks ndetirwo thukuru itagwo Mererike na ndaregire guthie tondu ndiengia imagine ndirathie boarding ngaruta nguo tugethamba na arutwo aria angi makona uria hana. So ni ndatwarirwo day school but day school yo ndatwarwo ri muthenya wa mbere ona ndiendaga kuririkana. Niki? To ndirikanaga twathire na mam my former primary school ni twenjaga njuiri. Now kiongo ri ndahia kiongo hindi yo ri some parts of my hair ni yaregire gukura up to date. So nikakuwa like the back part na the sides sina nywele. So hiyo shule ni twenjaga primary. Koguo ni ngingira high school ri ndiari na njuiri. Kwa tuwekagira short sleeved blouse. Skirt zilikuwa si kwa magoti. So ni ndaingira gate ni muthenya wa mbere ri ndakwira arutwo maumire ndirica-ini marutaga ciongo ndirica-ini manjindorere. Na ndio ngo mwathi gweka admission? Yeah, the first day kwenda kuadmitiwa. Now ndona ura mandora ri ni nikura ndorire. Nilitoka ngithi ngirugama gate-ini. So mam niwe wokire. Mam niwe wanjaririe. Ajiririe maundu maingi mega muno nginya ni kasikia I'm good. Ngicoka but ona ndacoka like nilikuwa najua ile bullying lazima iendelee. Ni high school no na high school mwe teenagers. Nikiwa high school I never had friends. Ni ndiamekaga friends. Na ona ingiamekire friend andu monaga tari kwiyendithiriria ndireyendithiriria. Tondu mundu arona atiriri uri ohana ri you don't deserve to have friends. Uteginya na mwiritu mugia gukwire tha uguo tegwe ni ndithiaga no yo hana uri hana. Mundu riu ari friend yakwa ri no mwiritu twarereitwo nake wetagwo Teresia wa Njeri no wagwitu gicagi. So alikuwa ananijua and there was another bado alikuwa anaitwa Teresia Nyambura. Those were my only friends. Tondu ona kuinukania ri ni utwinukaga nao.
So aria angĩ ona ingĩathire like nijaribu tu kumake a friend. Andũ mona ni kwĩyendithĩrĩria. So nikafika hadi form 3. Dakinya form 3, unfortunately my dad alipass. Nikiwa form 3 aligonjeka akapass. Apasire some things changed tondu nginya gwitũ mũciĩ kwambire gũkĩhana kagũtangĩikarĩka. So ni mwaka wa form 4 ndiarĩ thome na kwa gũthoma form 4 ni kĩarĩ gĩkeno gĩakwa tondu gũtirĩ mũndũ ũkũnibuli. Ndakenire mũno kwanza ndamba ndaingatwo but nikiwa form 3 nindambite ngaigua ũru tondu my dad ni aheaga hope tondu ndahĩtũkaga akanjĩra ni egũthomithia nginya university hata kama siku moja nikitaka kuwa daktari I'll save people the way nilisaviwa. So nikiwa form 3 I had a dream ati nitasoma na niingie university. So venye my dad amepass nika lose hope. Now ni ndiarĩnjĩke form 4 tondu naendagire mũndũ wa kũndĩhĩra thukuru my dad Yakwa. But I thank God he mũthuri wa gwitũ wĩtagwo Mia. Wĩtagwo Kĩmani no ni tũmũĩ Mia. Mũthuri ũcio itũra igima nowe wathire akĩnjethera bursary na ngĩhota kũregister kĩgeranio. So me I went and registered. I only went to do the exam from January ndacokire thukuru December. Kufanya tu mtihani. Now after nimemaliza shule ngĩcamania na face ĩngĩ ya life. Sister yakwa ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩakoretwo uma form 4 na agathiĩ kũndũ gĩtagwo Kagio na gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga. Akĩnjĩra thiĩ tũikare nake. Ndathiĩ ndauma high school rĩ ndakũra ndageragia gwetha wĩra gũtirĩ mũndũ aheaga wĩra. Niki nĩ ndũ wa condition yaku ri hana? Mũndũ andora akona ũrĩa hana makanyuma wĩra. So to ngiuma thukuru already nĩ ndoĩ nginya kuoha njuĩrĩ ndambĩrĩirie gũkĩnda mobile. To kila mahali ndathiĩ rĩ ndiaheagwo wĩra. So after high school I met a guy nderio kũu na tukimenyana but by the time nimemeet nidakinyite handu ngakorwo ndi yani niko na self esteem yenye iko chini tondu na ndambĩrĩirie kũgũra makeup kuhitha Irema. So hata nikimeet the guy sana sana hakuwa anajua na kuanga na scars. So I opened up to him na akajua na tukadate but ni ndiwe kana ni kuingĩrĩrwo nĩ andũ like he felt I was not good enough for him. But the moment I realized I'm not good enough for him, unfortunately I was pregnant. Why? So tugitigana nake na nikapata mtoto kijana. So after hiyo nilikaa huko a while na ndekaga kĩrĩa hair dressing mobile. Alafu sasa nikarudi home. Kurudi home by then kulikuwa kumeseto tukakaa na mom. Geterwa wĩra Thika wa kuoha njuĩrĩ na nikakuja Thika. Nikajipata I'm in another relationship whereas the same thing happened. Mundu ararora akona ta nawe kama ni favor anakufanyia. Like kukupenda ni kama anakufanyia favor. So hakinyire handu I got so fed up, I decided to go single. So that was the second relationship. No second relationship play. Ni agutigana mwana ogi? Hapana. Okay. Ndagire ucio mwana thaa ici ndi no mwe. Okay. Tondi ndakuigua no nge wa kerĩ njoke njikuo ndekirwo ni wa mbere. Okay. So tukaachana hivyo. By around 2014 mam ni umire mucie nyodo wa the same situation yenye ilikuwa imefanya tutoke. Na kuringana ora gwaikaire ri we started moving here and there together kundu wa guikara. By 2016 things got very worse. Tugikorwo twina thina piu kabisa. So ngiambĩrĩria kũgĩa na meciria ma gũthiĩ wĩra nja tondu ndona aku gũtirĩ mũndũ njũĩ. Na ona ngithii na makeup ri gũtirĩ mũndũ kamenya ũrĩa hana because nilikuwa naona ndathi kwa rafu ri
ni makavaga so ona ningi thinde humbirage uguo ri gutiri mundu kamenya wathi kwa rafu ni wekera mahijab nake yeah riu 2016 ngiambiriria gushughulikira passport nilishughulika na nikapata so 2016 in the middle da connectirwo ni mutumia ungi na kanisi gake kari Iraq getagwo Shiro but nilikuwa najua Shiro Facebook but not personally Shiro akinjira urio mwandikite ri brother yake ni atwaraga andu Iraq na hena mundu renda mundu wa wira so me I agreed makini processera kila kitu na nikaenda Iraq venye nilifika huko the first day ndakomire kuugua Shiro kuria Shiro arutaga wira netagwo Shiro Magi na tukiaragia na Shiro akini update akanjirora uku guthiaga and whatever riu the following day ndatwarirwo kuria riu doneirwo mundu wa kuhe wira na ndathie ngikora ni madam ari na kairitu kamwe hindi ari na kairitu kamwe kari 3 years na riu ari na muthuri na unaona sasa nikitoka hiyo asubuhi nilikuwa covered in makeup so hawaku realize isipokuwa tu hapa matiarialize dinner scars so venye nilienda nilifanya job nikakaa huko kitu miezi 8 kama hawajui niko na scars they never realized so dokagira kiroko ngihaka makeup so mweri wa kanana ri twina Shiro gaka ndakura getagwo Magi ndegeta Shiro kanini tondu he Shiro ngidacokire ngita witagwo Shiro last born agiuka na akiona wira so mweri wa kanana ri ni ndathio kuu ri ni ndekaga exercise muno na mwili yangu sasa ikakuwa slim ngigia na gafiga kega so mutumia ucio ambiririe kunjiraga atiriri na uko na figa no ndiamenyaga na njiro gwina kinyongo so muthenya umwe ri muthuri wake nyathondekaga ngari na muthenya umwe ari murwaru ikakuwa mutumia ucio ikakuwa tutalala mapema muthuri wake tonde nda gukoma teneri akiuga ni guthondeka ngari anga yathukite nyumba yo yari nene ilikuwa very big house ni ndakomaga first floor na makomaga ground floor so the man hitu around 9 abatire iguru fiu kwa restore kureigaga indo ciake nginya ru cia guthondeka ngari akiambata mutumia nake ri ni ndui kana cirire muthuri okarume yakwa ndamuigua akinegena kuu thi amwitaga kamwe muthuri ucio tagwo ari amuragia ari uthire ku na kiarafu nao ni na nditindirire na ngikoma riu ri ari kuruka ari mutumia ucio anga ndaiganirire tondu ni ndaiguire manegenania na nie ngithi na mbere na gukoma the funny thing is ni ndakomaga na ngahinga room yakwa tondu nona ndi room at least ota nikivaa kitu yenye gutire mundu ro na scars ciakwa ndahingire na ngikoma mutumia ucio athire akioya room ikiria spare ya room yo ndari okire akihingura so ni aingira room hau niho ambire akiona nikoragwo na irema agikora niyo na nyuma toro haria oneire ndina irema ri ona ndaririe no kuma umire agithie but the following morning ngiukira ri ni ndokagira kuharirika iri tukau gake na nginya kuruga cai and everything no the following morning ngiukira acenjetie completely takorire ni aharirie mwana ni arugite cai ni ekite maundu mothe so ni muthenya ucio ndiarutire wira nao muthenya ucio ambiririe ma attitude mara ndonathambia nyumba wega mara tondu tuingi akiambiriria kunjethera to mistake na mieri yo ndaikara ku mieri yo 8 ndari ya complain in fact aturiterete andu uria wira wakwa wi mwega aratake moka na ndathio kuo uguo ri ni agite kaboy ni agire kaboy after that na akirega gukongithia so kana kauri ni ndakahea munyonyi hindi ciothe na tukibond nako riu after hau ri ambiririe matharau tondu nginya kungiokire andu ri augaga atiri ndaigua akirara atake atiriri ati mwana wake ara prefer kelberia kumukira kelbe na kiarabu ni umbwa kelbe ni umbwa na kiarabu kelbe yeah. Kwa mwana wake ara prefer gui over you
ara prefer niĩ rĩu niĩ nĩ nietaga ngui akauga akera aratake na sisters yake ati mwana wake ara prefer ngui ĩrĩa kumukira Oliwe niwe ngui tondu ni aregete kumuongithia na rĩu ona mwana ũcio ni aregaga na niĩ mwana ningĩ we nomia iyo ni kawaida tondu niwe mubondete na mwana rĩu ũndũ ũcio ni wamũrakaragia mũno to nginya muthuri wake ni ikaraga akimunegenagia na the more muthuri aramunegenia ni ũndũ wakwa wa kubond na mwana the more ni okaga akanyongerera stress so kuma mweri wa kanana ri nginya mweri wa 11 ũgĩũka gũthirĩrĩkĩra ri atũrire na matharau ngikirĩrĩria pio to mutumia ũcio nginya ni athia agoka ukona ni ahura metha agokaga gwĩka metha ĩyo ti theru ekũhura metha ũkehure nawe akũra metha ĩyo ti theru kiona matharau maya make ni makira muthenya ũmwe ngĩmwĩra ndikũruta wĩra aheire threat akĩnjĩra ngũgũikia thĩinĩ akorwo ti ũguo ngũkũraga so niĩ ngĩigua guoya tondũ nona rĩu nĩ ũiguaga kwarabu andũ nĩ moragagwo ngĩamba ngĩigua guoya ndacoka ndona matharau marĩa arĩ namo ngona anaweza fanya hiyo kitu rĩu nĩguo ndahũrĩire Ciro ũyũ ndakwĩra ĩtagwo Ciro last born rĩ ndaikaraga ngĩmũhũragĩra thimũ ngamwĩra situation ĩrĩa ndĩ so the 11th month ĩgĩũka gũthira rĩ muthenya ũmwe sister ya mutumia ũcio nĩ okire sister ũcio yake okaga kuma gatinda makĩnjuka makĩnuma ciugo iria ciothe mekwenda na nĩ ndĩraigua no niĩ ndiamoragia otorwo nĩ ũrarĩte kũigua kĩarabu already hĩndĩ ĩyo ndaigua kĩarabu gĩothe no matieciragia nĩ njũĩ kĩarabu to kairĩtu gaka kake ndakorire kena mĩaka 3 rĩ nĩ ndaga trainire kwaria gĩthũngũ nako gakani train kwaria kĩarabu so kĩarabu nĩ ndamenya menyete kwanza especially marĩtwa rĩu marĩa marumanaga rĩ nĩ gathomithĩtie so muthenya ũcio rĩ sister yake oka rĩ arĩ na attitude matindire kuma kĩnjuka na matharau so niĩ rĩ ngĩona siwezi endelea hivi because by then ndarĩ mũnogu nginya hakiri makomire thaa 8 sister yake umaga kuu thaa 8 so mutumia akoma kĩroko rĩ kana nĩ kamũgiire mũno no nena toro akĩnjĩta njoe mwana kwanza nĩ ta kũmũikania mũikanagia thiĩ ndĩmwehereria akome no mwana ũcio ngĩmuoya rĩ mwana ũcio arĩ na fever nikio arĩraga koguo niĩ ona ngĩũkĩra rĩ ndatindire ngĩgio nĩ mwana gũtirĩ wĩra ndarutire mutumia agĩũkĩra nake rĩ akorire gũtirĩ ũndũ njĩkĩte na nĩ ndaharagĩria nginya ranji ngaruga nginya breakfast kila kitu alikuwa anapata nishapanga okĩra rĩ akorire ndirĩ ũndũ njĩkĩte akĩnjũria atĩrĩrĩ agĩte kũruta wĩra nĩkĩ ngĩmwĩra mwana nĩ mũrwaru nĩ angia anjũria kiu nĩkĩo kĩgirĩtio rute wĩra na hĩndĩ ĩyo mwana hana gĩcinga niĩ ndarakarire ngĩmune mwana ngĩmwĩra ndiraruta wĩra gũkũ rĩngĩ ngĩmwĩra wenda kũnjũraga ũguo uga nĩ ũkũnjũraga no ndiraruta wĩra rĩngĩ because I was totally stressed I was frustrated na kwanza hiyo miezi 3 akuwa amenilipa so ahũrire muthuri wake thimũ muthuri already nĩ aumĩte na agathi wĩra muthuri agĩũka muthuri akinya ũguo initially anjũririe atĩrĩrĩ ũrenda atĩa ngĩmwĩra niĩ gũkũ niĩ to mutumia waku ndarĩ comfortable na nina ndarĩ comfortable na wĩra wakwa rĩ na gũtirĩ ũndũ ingĩcenjia ũrĩa hana rĩ muniriris nyinũke gwitũ muthuri arĩ sawa no the moment muthuri aingĩrire bedroom makĩaria muthuri ũcio aumire na mũcinga agũkora na mũcinga okire na mũcinga akĩnyonereria nao niĩ nili freeze ndambire ngĩ freeze tondu hiyo siku nilikuwa nimeguza hiyo gun the previous day to muthuri ucio ri nanjikitie box ya kumuhuragira mucinga ucio but Ciro uyu wandwarite ri akinjira ndukanetikire muthenya ona ukihura mucinga ucio uka make sure ni wanyita na kindu so the previous day ngiuhura ri ni ndamenya mucinga ucio wari loaded so okire na mucinga akinyonereria so ni ndambire ngĩ freeze like at that moment ndendaga tu akorwo nĩ ta kũrota ndĩrarota ũndũ ũcio ũkorwo ti kũhappen ura happen akĩnjĩra it's either ndute wĩra kana ani shoot muthuri ũcio nĩ aragia gĩthũngũ ambire akĩnjĩta himara nake arabu nĩ bunda akĩnjĩra ũcio nĩguo wĩra wanyu you blacks ũcio nĩguo wĩra wanyu kũruta wĩra ta bunda ngĩmwĩra niĩ by the way ndari mentally ndari munogu
So ni ndamwirire ni ona maundu maria me kiongo giki giakwa na stress ira ndina cio ri unginjika favor ngeni shoot. So that guy hakuwa na expect nitampea response kama hiyo. Esiragia ringi anyonia mucinga ri nguigua guoya nyambiririe kuruta wira. Aki withdraw mucinga akijira he karumu ku ndakoma first floor ri he karumu ndathia guikara ndarikia wira ndathia guthakira game. So akijira nyambate ku majadiliane na mutumia wake uria megu conclude ri ni akunjira. But the funny thing is muthuri ucio okire akihinga rumu iyo the moment ndaingirire. Akijira ona wa decide kuruta wira ri ni ukanjira ngakuhingurira wa decide kuruta wira. Ni ngimwira ona wahingira guku mwaka guku wira ndaruta ringi ngimwira ni ndi munogu ni mutumia waku. Agithie that day ndiarire. The following day agiuka atanathie wira akijuria kana ndiraruta wira ngimwira ni ndiraruta wira. So the second day niguo ru ndambiriirie gwicurania to by the way I was so hungry ndahotete ndariga woka na thina mbere na wira kana ndige. No ndaririkana matharo maria mutumia ucio anyonetie ri ngiuga ndikuruta wira. So nilikaa huko the second day ndiririkanaga wega clearly because I was in distress. He thimu ndaumite nayo Kenya na ndathiete nayo ngathakira rumu iyo ngimikia gatini kari hau ikigwa rungu rwa cushion. Niguo ndacokire kuririkana thimu iyo yari kuu na to ni mandunyire nginya thimu walinyang'anya kila kitu. Ndaririkanire ndari na thimu iyo na to matiwe gu set password muthuri angiathire wira ri ni mutumia anjita ndimuthondekere wifi angiajamire to ni rigu twaikara tugicenjagia password. So nilikuwa najua hiyo password. Niguo ndachatire ciro uyu wandwarite na ngimwira situation ngimwira ora guthiete akijira tondu jamo ucio wandwarite tagwo Husam ni arekitwo operation ya kanyua ri jeterere ahone ni eguka. So Husam alikuja anaitwa Husam alikuja on the fourth day na thikuo ya kana gutire kindu ndariaga. Saizo hata mama wakwa wanajua what was happening. Ndachatishiro niguo ndamwiririe atiriri mam ni ari hypertension ngimwira nigetha mam ndakagie stress ri na twa communicate nake muthenya ri ngimwira ere mam thimu yakwa ni rathukire no ni ngugure ingi. So the fourth day niguo Husam okire na muthuri ucio na mutumia wake ni magurire tracksuit njeru na akindehera akijira wahitia wire Husam ura guku kurathie tigo uguo ndiragutishira ni gukura ngukuraga. So ni ndekirire tracksuit na ngikuruka Husam oka makimuhe mauru makwa makimwira ona ndirutaga wira ona ni huraga ciana ona ni numaga ciana. Ru hakinyire handu ngigwa ta ngwaria no ngigwa ndo anjira ngire but ni njira Ngai ni thengio tondu Husam ri kuringana ura kwaragio na ura twa communicateaga ri ni onire I was in danger. Na to ni updatete ciro ria ngamwira ni mahingiire ri matieciragia Husam ni oi. Tho ngirikia kwari na thimu muthenya ucio ri mutumia ni okire na akinyona nayo na agithi nayo bado yo ndaumite nayo Kenya but ni ndakoretwo ndarikia kwira ciro ria kuhana. So the fourth day ni guokire akimwera ati no nginya acokie magiri 300 nigetha ani release. So Husam akijira ngiriririe atajipanga. On the 7th day niguo Husam okire akiriha na agithie agicoka akindumanira taxi ngithie nginya kwao but nilimpatia hiyo story yote na akijira ti arafu othe oru. So I ended up no ndaninite mwaka na mieri iri Husam akijira niguo ndikie contract yakwa ya 2 years ri mutumia wake akoretwo agiakana akijira njikare nake at least sasa nimalize hiyo contract. Uguo niguo ndekire na muthuri ucio by the way ni aregire na mbeca iria tandihite ciakwa ngiuma ku gwake na ndiakinyirire ngitigana nacio. Ndaikara kwa Husam ndarikia contract ri by 2019 October ri mwana wakwa ni arekwo operation ya kurutwo tonsils. Ndarithi na mbere na wikara ku tondu matiari oru mari ega fiu but hiyo situation ya mwana ri ngiuka 2019 October. No ndakinya guku ri ona ciro ucio gutiri mundu ona underire ora gwathire kwa muthuri ucio tondu by the ilikuwa imefika to a point muthenya wa keri ri ndihingiritwo ri muthuri ucio ni okire auma wira hwaini nendaga kuniforce ndute wira. So ndekirite no na mabaya mau ndirakwira mahana ndera ndekirite kiabaya kiu na ga short na ga top. Muthuri ucio yuka tuking'ang'ana nake ahure niguo ndute wira alinira rurie hiyo nguo.
So ndatigirwo na kabike short na ka top, and you know that guy akidunya kira ginya nguo ru yari iguru aratake moka ri ameraga atiriri ukaimuone kujeni muone the monster we have been living with. Agoka akamera yuria hana no I thank God tondu aratacio ake tondu hena we ndaiguire akimwira ogwo areka ti wega. He mwe wa mwiriria akorwo ndarona wira uria ndiraruta gwake aniririsi njoke Kenya. So aetaga aratake agoka akamonia na hindo nona ni andarurire nguo. So wanaona kila kitu, zile scars niko nazo. So ni ndakinya ginya gwa Shirore ndauma kuu ri ndiamerire ora gwathira, hakuna mtu niliambia like ndaigua ginya thoni guthi kuheana ndeto ta icio. Riu ni ndoka Kenya 2019 hiyo kitu imeishi kunisumbua like jikaraga ngaririka na situation hiyo ngaigua undu ucio kingia piu. Ndoka Kenya ndajoinire group cia kiria cia burn survivors, at least nijaribu kutoa support huko ndore ka no heal docio tondu ndingiciana family yakwa ndigociana no gukira ndakirire oguo. So ngingira group yo kuhoya yani support ri niguo ndaingirire ngikora kuanga kwina andu ana mewas kungira, but ona haria ndirecira mewas kungira ri urakora mundu apostete akauga ni ekwiyuraga na ndarora bansirie nacio ri ona istihana ciakwa like zile scars ako nazo ona itihana ciakwa. He mundu jachatile nake we US ahire haha uguo tu na girlfriend yake akimutiga amwitaga a burnt hot dog. Riu akinyite handu akore na self esteem with the pio ginya augite ni ekwiyuraga. Ngingira inbox yake nikamtumia picha zangu na imagine jamaa ucio andumire message akijira atiriri kama niko alive ni juu yako leo. Tonda mutumira mbica icio anjirire ni ona ndihana oguo na tondu ndona we ni wigite uguo na we strong ri akijira ata mimi umenipea reason to live. So the reason I decided to share my story ndenda ku encourage adora me out there with scars like me. Tondu kama kuna kitu ngumu ni kukaa na scars. Juu kila mtu taru an example hata saizi niko at my age at 34 people are still bullying me. Tau thia ugasamani na mundu kaigwa make a reckless comment atire we muthuri agucinire niki. Unaona bado hata ukiwa this age watu wanakubuli. So I want to encourage someone who is out there mwenye ako na scars kama mimi like it was a fight ni kuru watu waruire nigetha mundu a survive. So I feel like igishia story yakwa maybe kuna mtu mwenye hata yuko chini ama hajapata what niko naye na bado anasikia ku give up. That is the reason I've decided to share, at least ni inspire mtu out there. Wow, that's a great testimony. Yeah. Kegwire neginyire handu ndakira nikuria ku imagine umuthi kwi mundu ragerera kaundu keho karito na we ndathikire mundu mari ragerera ri ni maundu marito especially being a lady. Aigwa being a lady arumere ngini twiyumagia no being a lady ugicoka kugera maundu ta macio ri ndagere ku imagine kaundu karia koretwo kigera no ngacoka ngona atiriri Monica ni tuguthite na ringi twire wira uri rutaga before how before tukinyite hau no nyambe ngumerere ngwire atiriri ringi Ngai ni akugerageria kaundu-ini karito tondu Ngai ni amenyaga he handu akurekereirie he handu gatwika wa kuumiriria ngoro cia andu koguo no nginya ngiageririe handu harito despite we kuhia ringi ni turagia Ngai ukamuria no ni wacagurire ngerere hau. Exactly. Aigwa no ni wacagurire ngerere hau tondu ni getha ndwike ndikaga ngano ta ici kana ndiheaga andu kienda gia kuririra ri ni handu ndagereire na ngiamba nginya kuragia Ngai ngamuragia we ma wikuo we. Aigwa we ma wikuo we kawi Ngai wa inagani we. Na kaundu kau ni kanyumiriirie ati nginya umuthi uyu ri ni hotaga ni gukenaga tukenjire ugano ruhe hindi tuguthekaga na kuringana uri gutaragiria nginya ngakora ringi ngitheka na ngauga thank you Ngai ti kuria turarira ni gutheka turatheka ni njiraga andu moke marire haha na ngauga rira pio rikia kurira tondu haha niho kuhonera. Riu Monica ngwire atiriri Ngai ni amenyaga maundu maria me mbere yaku na ndatigite no igwa na ndatigite tondu amenyaga hena andu me mbere yaku makabatara kumiririo niwe andu mangi give up. Ngai ni abangite maundu maria me mbere yaku. Juthufu akidu ni brothers yake ri
no kwa ametaga hihi ngitwe ni kwikeria tu ciake no kwa ametaga ngui nginya na ngoro yani ngui icio yani ni cia nyendia ona tuli itoria ni cia riganirwo nginya ria twana kururuka nacio nona you know the forgotten the childhood maisha maria mothe mwana ria imundu icio nginya ria twana kurona nacio thaburia ni ciriganirwo yani you see no hindi yo ri ona kada karuga atiriri yani nginya andu itu matiritha maragirio kihigia itura mangiendia ni manyendie ni gamathuiri atia but God was preparing him tone menyaga ni agatwika muthamaki no nginya angiomereirie kimwana gietagwo Jefitha ri gutwika mamu wari mu maraya Jefitha ri mamu wari mu maraya ri nerumagwo muno ni iheiria ingi ona tondu ingi magithaka gukaigwerwo era haha we mwana uyu wa mu maraya riu we no warie mbere andu na nyukwa ni mu maraya so at the end of the day ciugo icio ri a time tondu mamu wa Jefitha ndari na handu hangi angiakomiria thuri ri hwaini o mwana aikaraga kwao nyumba makirorera TV kana magithikiriria ka radio no imagine Jefitha ikarita kwa hwaini akaigwa ni kwa guthaguthwo nyina akimwira we ba umeja turikani na mundu uyu nigetha ngione cia gukurihira school fees na one gia kuria Jefitha akaumanja no na Jefitha ikarite kuria rungu rwa rori na magui ukigwa kigui kienogoro guo rwagi ati ndakigutha rwagi at the end of the day no Ngai ni amenyaga atiriri maria aramugereria ri ni tondu he ngerenwa nene muno imbere yake na nigetha gakorwo na umiriru wa ukarwa kana wa ukarwirira nduriri niguo aigwa koguo ngwira atiriri na nigukinyira hindi imwe Jefitha atwika mamu wa Wakwa ri Jefitha ni aingatirwo gwitwika guku ndungiga kindu we mwana uyu wa mu maraya na thie bururi wa kuraihu ri Ngai nake akimenya to nemenyaga uria baharagirie Jefitha ri arehire haro mucio riku itura riri gwitwika mundu uri ungimuhota kwariria andu aria matige gutuhura na gutunina no kandera tuingatire niguo naigua koguo ngwira atiriri o andu aya makurumaga aigua o andu aya makurumaga no mage gukora we no ni magakora mundu wanariria naigua kana mundu anatuika inspiration kuri kana o magagukora owe Ngai no akarehe kiundu atume magukore owe mwenyewe amen naigua umuthi no korwo ni uvumirie kurumwo kwaririo uru ukadetwo karegwo taru ni gwese utanagweta horo akuditi ni gwiragia tiriri uri to ko hinyaragwo ni wa naume ni gukorwo hima muroro makona uria hana na riu ri ni ndarora ngoro yaku ri ngoro yaku ni thaka pio thank you I wish wana umia rothe me haria the kana ndore me kure no mahote kumenya ku experience ngoro ya Monica ni Monica da commit for the first time na already ginya kuma ria tojirie kwario na before tojite karugano ruru ri ngoro yaku ni ndimionire ngoro yaku ni thaka pio thank you aigua tondu ona tukire nawe gukuria tiriri hihi ri ni uriraga tondu rihaga ndu platform ngi mauka kurira haha wajira ni Jeff kuma ndajia kuhana rugano ruru ri ni ndigite kurira koguo ni hirite ndamenya atiri no gathabari uri o gathabari ni takimenya Monica Ngai ndararikia nawe na tondu ndararikia nawe ri muthenya muni ugacoka channel ini ici citu na irore rugano rugi atiriri Ngai riu ni niyo ndekagwo interview haria ni niyo ndariraga kuria nginya channel iri ngicethe wanathie ni niyo ndariraga haria ukuga na atiri ni umuthi uyu tondu Monica ngukwira atiriri umuthi ndiurutaga wira uriku no ugatwarithia ngari nene no ugaikara maisha maria wendaga akorwo ni muthuririregeria Ngai no agakuhe tondu ni agakutumira mundu takakorwo akirora Irema agakorwo akirora ngoro yaku agakorwo akirora maundu miario ria ruma kanua gaku niguo wikaga ati umuthi uyu nikaga hair dressing before then nilikuwa venye nilirudi Kenya ndiuragia wira to ni nyimagwo so ndambiririe gwika online na online yathie thi muno ri tu dependaga mostly na mobile hair dressing mobile Monica ni kwenda gukuneana kuri andu marerorera haha mahutio ni rugano rwaku ni Judy agite andu aigana na mahutio ni rugano rwaku na no mende kuona wira waku itondu arire airetu njue monaga njuirire thondeketwo magathie ku mucarima kuga wow no nyende kuona Monica andu aya mangienda kuona wira waku mundu thondekete njuire kana mbica ciaku ri he handu cikagira ta Facebook kana online ugo mangiciona wambiriria na example imwe njuire no ndinao ni ndithondekete so niwe wira miti ugo ini example moja and then mostly nejikagira status ciakwa na sometimes FB
Yeah. Na TikTok. Status edu matiragira muno tor matiri status dio mundu akirora status yaku no ginya kwena namba yaku. Yeah. Aria aingi matira namba ciaku. Okay, TikTok. TikTok witaga atia? Ndetaga Monica Miss Gashie, sorry. Miss Gashie. Yeah. Gashie uspera gatia? Gashie. Yeah. Gashie Miss Gashie. Miss Gashie. Yeah. Gashie ne Gashie. Yes. He hakuhe ngoe. Haya riwe. Riwe ugo gwitaga TikTok. Yeah. Facebook witaga atia? Nigetha maona wira waku ri. Nigukwira akonduri tufisa wa uploadite. Uthie u uploadite ni jodwa ni megutengera muno kurora haria magwite no homere atiriri mostly wakagira mwena uriku Thika Road ko taruha turi Thika Road. Facebook ndetaga Monica Wambui Gashie. Na mostly they are house calls along Thika Road. The farthest nimewahi kwenda ni Kasarani. Tojikaraga witeithie no ninginyite Kasarani. Na ni uthiaga no gathondeka mundu wega. Yeah. Wina andu uthondekete mangirugama marute wira waku. Ndina ingi muno. Wewe hau ungikorwo uthondeketwo njuire tafadhali comment section ini ukawandike uge muiretu ucio ni andutire wira mwega pio nginya Monica tukaigwa rugano rwake rwakeina rwimbo rwa uhotani. Tafadhali reke tukanyitanagira guoko na tugateithanagia tugasupportana. Monica, yeah. Ni ndirakuhera Ngai akuone na akuigue. Riu tahe andu aria namba yaku ya thimu. Okay, itanarikia ri niko na YouTube channel na I'll be sharing even the tutorials kuri andu aria marenda gukinda njuire. YouTube director Monica Gashie. Monica Gashie. Yeah. YouTube. Yeah, I'll be posting even videos of the hairstyles from the beginning to the end. Yeah. Ngukodwa mbere gu subscribe na Ngai andeithia ni gutag YouTube yaku comment section ini haria nigetha nawe mwiroreri tafadhali ni maigwa ruo ruria Monica agereire no ria koretwa ki inspire andu aria angi ungioka hau akora tutagite account ya Monica tafadhali thie hau no subscribe channel ini yo rekei tu support kama kairitu gaka gaitu tukomereria tiri tukere ukorwo ni ugeire maundu maritu guo ri bado no tukwendete niguo ni rucio mahe namba yaku ya thimu 0799 307 538 sokera ringi 0799 307 538 yeah. Wow, mwiroreri wakwa na mwiroreri murumu wa kuma channel ya Mwiri TV na Kuhura TV no igorogano rwa Monica na daragwa despite ukonegerire maundu maingi maritu na agacoka bururi-ini wa Kenya. Monica no ararugama no ende gwatuika kioneria hari mwana wake wa kahii ena mwana uramutegemera ni undu cio aiko wi hau wi muciaire kana nduri muciaire no wende guka guthondekerwo nyumba guthondekerwo njuire at your comfort kana na wina ciana angiuka kuramire njuire no kuramura makano ikagira mawivu mawigi cio ciothe ndioi every style utiri undu itekaga sithe nikagira nikagira kila kitu koguo wina busy cio WhatsApp ati ginya mundu angienda kuna wira waku ni kumutumira oya inamba ya Monica tafadhali mwitie design ciake ciothe kirenda guthondekwo agutumire wakenu ni wira wa Monica tafadhali rekei tu support Monica tumurute ona ithu tumuteithie kuhonia ironda. Monica ndamurorari ena Irema bado itigarite audio wake na icio Irema icio nicio ngũria tu celebrate na kumuhe wira na kumusupport gu subscribe channel ine yake na ungikorwo na wi hau wanahitukira handu kurumwo ni andu kana gwika atia Monica ni jo no muhurire thimu na twika wa gukwariria ko encourage nawe aiko we na mwana we na mahia na hande ruta atiriri andu aiko we hau na we muciari na we na ciana ciaku tafadhali aragiria ciana ciaku ciende ciana iria irathoma nacio thukuru despite uri ihana to no ginya Monica ajirie gutengwo ni ciana mathomaga nacio no kwa ceria o matiamenyaga no kwa ciana cio muthio no regret urecekaga Monica tondu citie yui ta wirute ginya kwaragiria ciana ciaku cie thukuru atiriri ungikanona mwana ohana kaundu fulani kana wina wonje fulani mumwendage muno makiria na mutwike murata wake muno makiria ni undu cio kuma kwa Mwiri TV na gwa Kuhura TV agikorwo wina rugano rwaku na baitu raranio house screen ini tafadhali itikira utuhurira thimu ni tugutwika guikarania nawe tushie rugano rwaku tuguthikiririe na tutwike ku encourage ruriri itu rwa Gikuyu na nindu cio kuma haha turi na muthenya ungi Ngai wa muoyo aromurathima hamarito makwa geto mwagu wa muthoni nugu muno ri ungi wa Kuhura TV twakona Jojo wa Kamau akirepresent Kuhura TV nindu cio ginya muthenya ungi Ngai wa muoyo amurathime.